Wona yahĩtũkio nĩ gũkiuga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgwĩkora haceke kumanagia na maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na gũthiĩ na mbere na gũthinĩkana, no macio mothe rĩu twetereire kuona ũrĩa maũndũ megũthiĩ. Na makĩria rĩrĩ kwĩrĩkanĩte atĩ mbeca nyingĩ nĩ irengetwo nginya ministry-inĩ ya gĩthomo, ministry-inĩ kana maũndũ-inĩ maingĩ ũthii wa na mbere nĩ marengeirwo mbeca, na mbeca icio igagĩtwarwo kũrĩ maũndũ mangĩ. Tũgakĩũrania ciũria itiganĩte, no na makĩria na njĩra nene reke tũkorwo tũgĩkĩrikĩria. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ wakorwo ũkĩraria thayũ. Tũrĩkaine haha nawe mũthenya wa ira. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ. Twagĩũka tũkũmenyithie marĩa marĩ kuo na marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, tũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, nĩyo twĩtaga live transmission, kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. No ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @MũthingiDigital, kũrĩ mwena wa YouTube nĩ @MũthingiTV, na wakorwo watũikĩria ndũmĩrĩri yaku nguhĩ hau nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra, na makĩria tũkorwo tũgĩtwarithania nawe o wega na gĩtĩo kĩnene. Nĩ twahũra cabi mũtambũrũko witũ rũcinĩ rũrũ, na koguo nĩ ngwĩraga mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariũki wa andũ atĩ nĩ ngwĩtĩka good morning. Twambe tũrikĩrie marĩa me ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rũrũ, na makĩria ũhoro ũrĩa ũhetwo wari ngathĩti-inĩ citũ ciothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tax pain, but what is there to show for it? Na makĩria the Treasury CS today delivers President Ruto's second budget, a time when Kenyans are in up kana are up in arms over high cost of living. Atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto kũgerera minister wa kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ kana CS wa Treasury megũkorwo makĩrekereria kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ budget yake ya kerĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩoya matamu ma wathani. Ũhoro ũyũ nĩguo mũrĩkĩtwo o kaheo warie ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ruto faces Mount Kenya, na makĩria pass punitive tax bill without changes, MPs told. Atĩ nao ambunge nĩ morĩtio, no Treasury ĩno ona matigetĩkĩra gũkorwo makĩtegetũra ona kĩ ndereti-inĩ ĩno ya watho ũyũ wa kĩgĩna makerũ o ũguo ĩhana, wona yoka mũkamĩhĩtũkia o ũguo. Ikaya na makĩria makaya ma akenya nĩ atĩ mũtigetĩkĩre kũhĩtũkia ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna, na makĩria kuga atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩria mũingĩ. Na makĩria ũhoro ũcio ũkaheo warie ngathĩti-inĩ citũ ciothe cia mũthenya wa ũmũthĩ. Reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Rũgano rũrũ rwakũmũrĩkwo wega page-inĩ ya kerĩ ya ngathĩti ĩno, a section kana gĩcunjĩ kĩa akenya, na makĩria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene nĩ mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ kana gũkorwo makĩrekereria mũhwa wao igũrũ rĩgiĩ kũhotoma kwa economy, na kũrĩa mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ meciragia thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩmahe kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ kipaumbele kana gũkorwo ĩkĩmekĩrĩra, na makĩria kumanagia na marĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ maũndũ megiĩ ũrogoti wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ. No rĩu rwĩmbo rũrũ nĩ rũcenjetie. Maya mokĩte rĩrĩ atongoria matiganĩte, na makĩria kuma sekta itiganĩte, mathiĩte rĩu na mbere na gũikia rĩtana rĩao kumanagia na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ finance bill ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthomwo ya mwaka wa 2024 mwaka wa 2025. Gũkĩrĩ ũguo, gwĩrĩkanĩte atĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ũrĩa gũkinyanĩrwo nĩ kumanagia na thirĩ ũrĩa tugĩte nĩ thirĩ mũnene ũrĩa ũkuonekanĩte gũkorwo ũgũmĩire bũrũri na njĩra nene. Gũkĩrĩkana atĩ mbeca ici nĩ ikũhũthĩka harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo ikĩrĩha thirĩ ũyũ, no akenya magathiĩ na mbere na kwĩyũrĩrĩria o ta ũrĩa ngathĩti ĩrĩa ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩhwo kwa mathirĩ. Gũkĩrĩkana atĩ mbeca ici nĩ cionekanĩte gũkorwo cikĩongerereka o gwakĩa. Kũrĩa mwena wa Rift Valley, onjoria mathiĩte rĩu kana marĩ na mwĩhoko wa kuga atĩ marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ ndereti ĩno nĩ kwaga kũhĩtũkio, magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ kana mũndũ ũmwe ũĩkaine ta Mohamed Nur, na ũrĩa nĩ mwonjoria, agakiuga atĩ taxation nĩ ĩkoretwo ĩrĩ gĩthĩna na kĩhĩnga kĩnene harĩ ũruti wa biacara gũkũ bũrũri-inĩ. The alternative kana gũthiĩ ũguo kana gũkĩrĩ ũguo, Nur nĩ orĩtie thirikari ĩigĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ yahe andũ, na makĩria arĩ kuma arĩ andũ arĩa maumĩte kũrĩa mwena wa Naikuru, Nĩ ngwĩciria nĩwe ũkĩmarũgamĩrĩire, akiuga atĩ nĩ makoretwo na kĩndũ gĩgwĩtwo frustration, ungumania oro hamwe na unconducive environment kana rĩera rĩtarĩ rĩega rĩa kũruta wĩra kũrĩa mwena wa Kericho. Executive of the Kenya Union and Post Primary Education, KUPPET, Mary Rotich, nake akĩaranĩria na ngathĩti ĩno agakiuga atĩ nĩ arĩ na matanya atĩ mbeca nĩ gũkorwo ikĩrekererio cia gũtigĩrĩra atĩ arimũ rungu rwa rũhonge rũrũ rwa KUPPET nĩ mongererwo na makĩria nĩ makorwo magĩkĩamũkĩra mbeca ciao kũrĩa mwena wa Western and Nyanza. Ũndũ ta ũyũ kana rwĩmbo no ta rũrũ rĩrĩ a Kenya kuma mwena ũcio mathiĩte rĩu na mbere na kuonania kĩgirĩko kĩao. Nakuo kũrĩa mwena wa Busia, andũ arĩa mararanĩria na ngathĩti ĩno magakiuga atĩ ngia ya thirikari ya Kenya Kwanza kũmerĩra maũndũ maingĩ na makĩria igũrũ rĩgiĩ kũgũithio kwa ngarama ya mũtũrĩre. Rĩu rwĩmbo rũrũ nĩ ruonekanĩte gũkorwo rũcenjetie. Eric Ouma, the chairman wa boda boda operation Busia, agagĩtarĩria na njĩra nene kĩgirĩko gĩake akiuga atĩ kuongerera thogora wa kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkiuga atĩ nĩ wakorwo ũkĩongerera the high cost of living, na agakiuga atĩ maikara marĩ na haho kuona atĩ ũndũ ũyũ waya gũkorwo rĩu wongererekete na njĩra ĩrĩa tũngĩkiuga nĩ nene. Oho nĩ ugĩte atĩ thirikari nĩguo nĩ gũkorwo ĩkĩrora mũingĩ na njĩra ĩthiranĩte, ona thengia yayo kuga atĩ ĩrĩ na matanya ma kũrĩha mathirĩ. Ririkana thirĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu ũrũgamĩire hakuhĩ mũigana wa ciringi tiririoni 11 na kuna, koguo magoti maya marahĩtũkio na njĩra ĩyo nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩguo thirĩ ũyũ wonekane ta wambia kũrĩhwo. Kwĩrĩkanĩte atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa ciringi kana waruta ciringi 100, gĩcunjĩ kĩa almost 70% kĩa mbeca icio ithiaga kũrĩha mathirĩ. Joseph Sang, na ũrĩa nĩ mũrĩmi, nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ marĩ na matanya atĩ ministry ya kĩgĩna kana ministry ya ngirigaca gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo ĩkĩheo mbeca iria ciagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũgĩtigĩrĩra kana ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũkĩmateithĩrĩria, nĩ amu kũu moĩkaine na ũrĩmi na njĩra nene. Koguo ngathĩti ĩno ĩrakĩgeretie kũhungura matũra matiganĩte na makĩria kũrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ onjoria makoragwo itemi-inĩ rĩa kũgeria kwarĩrĩria ũhoro ũyũ. August tarĩki 30, CS wa Treasury nĩ akorirwo akĩrekereria circular ya kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ the expectation cia financial year. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie na njĩra ithiranĩte ũrĩa maũndũ maya makoretwo mokĩte nginyanagia tarĩki 30 mweri-inĩ wa June, kũrĩa araugire the end of the financial year, by this date appropriation bills should be approved by parliament. Koguo nĩ gũkiuga atĩ gwĩkinyĩria tarĩki 30 June nĩguo kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ũndũ ũyũ ũgakorwo ũtanyĩte gũkorwo ũhĩtũkĩtio. Koguo nĩ ũndũ ũtanyĩte gũkorwo ũkĩarĩrĩrio na njĩra ĩithiranĩte. Ngathĩti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtarĩria maũndũ matiganĩte na makĩria igũrũ rĩgiĩ budget, from secret to statement and why Kibaki budget hit home. Nĩguo kũririkanwo wega, hĩndĩ ya matukũ ma tene na makĩria wathani-inĩ wa president ũrĩa warĩ wa gatatũ gũkũ bũrũri-inĩ, Mwai wa Kibaki, hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩkanaga atĩ finance bill nĩ ĩrakorwo ĩgĩthomwo, akenya aingĩ maikaraga TV-inĩ ciao metereire kũigua maũndũ megũthiĩ atĩa na maũndũ megũkorwo mahana atĩa, na magagĩkorwo marĩ na matanya atĩ finance bill ĩno nĩyo kũmaguna. Gũkĩrĩ ũguo, rũrũ rwĩmbo rũrũ ruonekanĩte gũcenjia o gwakĩa na makĩria kumanagia na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ kuongererwo kwa VAT harĩ indo itiganĩte. Ũndũ ũyũ ũkĩonekana gũkorwo ũcenjetie kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ atmosphere ya akenya gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ rĩu namba nene ya Kenya handũ ha gweterera kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ finance bill ĩno na njĩra ya kũmenya nĩkĩ gĩkũmateithia, rĩu aingĩ makoragwo makĩambia ona kũmĩtetia ona ĩtathometwo nĩ ũndũ wa kumanagia na ũhoro ũguo kana ũhoro ũyũ. Rĩu nao andũ matiganĩte na makĩria thathaũria maũndũ maya magagĩthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ kumana na ũrĩa ngarama nene ya mũtũrĩre yonekanĩte gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Rĩrĩ minister wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u athiĩte rĩu kana athiĩte rĩu na mbere na kũria parliament ndĩgetĩkĩre gũtigĩrĩra atĩ nĩ ya una ona kana gũkorwo ĩgĩtegetũra ona kĩ biru-inĩ ĩno ya mwaka wa 2024 2025. Gũkĩrĩ ũguo, mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũtanyĩte kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Ndung'u na ũrĩa nĩwe cabinet secretary wa Treasury and Economic, nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ egũkorwo agĩtanywo kũrũgama mbunge-inĩ gwa kahinda ka makĩria ya mathaa 3 gũkorwo agĩtwĩra na njĩra ĩthiranĩte ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo biru ĩno na ĩrĩa ĩkĩrwo kana ĩkĩrĩ ya page 129, 129 pages na makĩria, ĩrĩa atanyĩtwo gũkorwo agĩtwerethera nayo na njĩra ĩthiranĩte mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Winners and losers, if we think about kana andũ mangĩciria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill ĩno ya mwaka wa 2024, nĩ megũthiĩ na mbere na gũkuonekana ta megũtangiĩka ona makĩria, gũkĩrĩkana atĩ mũndũ ũĩkaine ta kana ũrĩa wakĩrĩ kana ũhoro ũyũ ũgakĩonania kana ũkageria kũ reflection ĩkageria kuonanio ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo former minister wa mũndũ ũgwĩtwo Kibaki, na ũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ amenyaga, understood that the budget was only a part of one policy and that is economy. Koguo ũhoro ũyũ nĩ ũragĩthiĩ na mbere na gũtarĩrio ũgũrũ no kĩrĩkana atĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ, budget ya ũmũthĩ na makĩria ĩrĩa yonekanĩte gũkorwo ĩhunjĩte ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na makĩria na gũthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio kũrĩa tugaga nĩ mainstream medias, nĩ ĩrehete warĩ mwarĩ o mũthenya andũ magĩthiĩ na mbere na gũtaũkwo na ũrĩa ĩkĩhana. Gũkĩrĩ ũguo, ambunge nao magĩthiĩ na mbere na kũrio metĩkĩre gũkorwo magĩthaitĩra bill ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ruto's unyielding stand on taxes as even Kenya wa Kenyans wonder where it all goes. Ona thengia ya mbeca ici ciothe gũkorwo gũkĩrĩkana atĩ nĩ irarogotwo, ririkana budget ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthomwo mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩmĩire mũigana wa ciringi tiririoni 3.91, 3.91 trillion, na makĩria akenya nĩ mathiĩte rĩu na mbere na kũria kũrĩa mbeca ici ikoragwo ũgĩthiĩ. On one day kana hĩndĩ ya ma, kana mũndũ ũĩkaine ta President William Ruto na makĩria nĩ akorirwo akiuga atĩ bũrũri wa Kenya gũtirĩ kĩndũ kana gũtirĩ miracle ĩgũka kana gũtirĩ kĩama gĩgũka harĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wakorwo ũkĩyũkĩria, na aragio hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa Labor Day. Gũkĩrĩ ũguo, Ruto nĩ athiĩte rĩu na mbere na gũkinyĩrĩria kuma mũthenya wa mbere ũrĩa aingĩrire wabici September mwaka wa 2022, nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ harĩ bata wa bũrũri wa Kenya na makĩria a Kenya gũthiĩ na mbere na kũrogota kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ magoti, na agakiuga atĩ nĩ ũndũ ũmwe ũngĩteithĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza administration to achieve through job creation and capitalizing of SMEs. President William Ruto arĩ na itanya rĩa kuongerera kĩgĩna gĩkĩ tax kuma 22% of the GDP na gĩcunjĩ kĩa 14 harĩ igana. Oho nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩ reduce the country's reliance on debt and increase dependability. Nĩ gũkiuga atĩ president arĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ watiga kũhũthĩra ngombo kana nĩ watiga gũkomba na nja, na rĩu ningĩ gũkomba kana mbeca iria irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ ikorwo irathondekerwo o gũkũ bũrũri-inĩ na ti gũthondekwo kana gũthondekerwo kĩganda-inĩ, no ĩndĩ nĩ kuga atĩ nĩ kumanagia na ũrĩa economy ya bũrũri wa Kenya ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Kenyans argue kana a Kenya nĩ mathiĩte na mbere na kũregana na kĩndũ tũngĩkiuga kana kuga atĩ matiraregana. Thikĩrĩria haha, akenya nĩ maugĩte matiraregana na njĩra ya kũrĩha magoti, no ĩndĩ magakiuga atĩ narĩ korwo thirikari yahota gũkorwo ĩgĩtarĩria na njĩra ithiranĩte kũrĩa mbeca ici ikoragwo igĩthiĩ, kuona atĩ akenya nĩ merĩtwo tighten your belts kana mũthiĩ na mbere na kũrũmia mĩcibi, no gũkĩrĩkana atĩ mbeca ici icokaga gũthiĩ kũrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mwanangĩko-inĩ, na rĩu nyingĩ igacoka kũrĩra kũrĩa tugaga atĩ nĩ ungumania-inĩ. Ko President Ruto's administration latest push kuongerera kĩrĩa kĩũĩkaine ta magoti nĩ ũndũ wonekanĩte gũkorwo ũgĩtongia ũmbũkĩrĩria. Gũkĩrĩ ũguo na makĩria gũkĩrĩ ũguo, nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ rĩu budget ĩno kana mamwe ma maũndũ marĩa monekanĩte gũkorwo matumũrĩte warĩ mwarĩ nĩ kuongererwo gwa 16% of the VAT on bread kana mũgate. Ũkĩrĩkana atĩ rĩu nĩ ũkuongererwo gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana. Bread kana kĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ mũgate nĩ kĩndũ kĩũĩkaine ta a staple food kana kũrĩa Kenya aingĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũngiuga it's an affordable meal for them. Ririkana atĩ ona andũ arĩa marutaga wĩra wa mĩako wona cihanda thaa 7 nĩ magĩthiaga, ona no mũndũ ũcio nĩ ũkoraga atĩ nĩ athiĩ gatuka-inĩ na akorwo agĩtia mũgate na karia gũkorwo akĩnyua, kuona atĩ nĩ kĩndũ angĩhota gũkorwo akĩrĩhĩra. Budget focus, ũhoro ũyũ ũkakĩmũrĩkwo wega na ũgakĩheo warie na njĩra ĩthiranĩte, ona thengia ya Reverend Canon Chris Kinyanjui na ũrĩa no ũrũgamĩrĩre kĩama kĩa National Council of Churches of Kenya, NCCK, nĩ akorirwo agĩtetia na njĩra nene kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ this financial bill, na towe kuga atĩ NCCK nĩ rũhonge rũmwe rũrĩa rũthiĩte na mbere na gũtetia ũndũ ũyũ. Oho andũ moĩkaine ta content creators onao magakĩonekana gũkorwo magĩũkĩrĩra ndereti ĩno, makiuga atĩ high taxation nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria maũndũ maingĩ makorwo makĩrũgama, aruti a wĩra, onjoria, aigithia a iganda, rũhonge rwa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ Safaricom nĩ imwe cia honge iria cithiĩte na mbere na kuga atĩ mwana mwahĩtũkia bill ĩno ya mwaka wa 2024-2025 finance bill, ũndũ ũyũ waya kũrehe warĩ mwarĩ na makĩria kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti economy ya bũrũri wa Kenya. Na gĩtĩo kĩnene nyingĩre ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation. Nayo ngathĩti ĩno ũhoro ũyũ noguo honekanĩte gũkorwo ũhetwo warie bĩ na makĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti The finance bill ĩno no yonekanĩte gũkorwo ĩhetwo warie. Treasury urges MPs to pass proposal in the finance bill. Nayo kana thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill ĩno gũthomwo, rĩu ĩcokaga gũtwarwo kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro na ĩgakora andũ megwĩtwo ambunge. Treasury kana rũhonge rwa Treasury nĩ rũrĩtie ambunge metĩkĩre gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhĩtũkia ũndũ ũyũ itemi-inĩ rĩa kũrĩha thirĩ wa bũrũri ũyũ, no ũrĩa ndagotoguo ndagũtarĩria ũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa tiririoni 11 gũturuma igĩ kana gũturuma kana gaturumo igĩrĩ, 11.2 trillion. CS Treasury defended kana nĩ akoretwo akiuga kana mũndũ ũĩkaine ta Njũgũna Ndung'u nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩrũgama na njĩra nene kumanagia na kĩrĩa ngiugĩte atĩ nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũkoretwo akiuga atĩ kuongererwo kwa magoti nĩ gũgũteithia na njĩra nene harĩ gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyĩra. Na mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa Treasury Chris Kiptoo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo the National Assembly Finance Committee that kuongererwo kwa GDP nginya gĩcunjĩ kana na gĩcunjĩ kĩu yongereirwo nakĩo na makĩria nĩ gũgũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya o mũthenya ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yakorwo ĩkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oho nĩ augĩte atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na thirĩ mũnene, no na gũtuĩka thirikari ya William Ruto ĩgĩtabania kambini nĩ yatwĩrĩte ndĩgũkorwo ĩgĩkomba, no rĩu nĩ kuonekanĩte ta rwĩmbo rũrũ rũcenjetie. Oho mũndũ ũĩkaine ta Kiptoo na ũrĩa nĩ PS wa kĩndũ gĩgwĩtwo Treasury akĩaria mbere ya kamĩtĩ ĩyo no akorirwo akiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ wonekanĩte gũkorwo ũgĩtumũra warĩ mwarĩ, no akiuga atĩ nĩ njĩra ĩrĩa bũrũri yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩoya. The finance bill 2024 ĩrĩ na itanya rĩa kuongerera bilioni 302 ma igĩrĩ, 302 billion, for the 3.9 trillion budget ya mwaka wa 2024 2025 financial year. Dr. Kiptoo nĩ orĩtie rĩu andũ megwĩtwo ambunge maririkane atĩ bũrũri ũrĩ na thirĩ, na koguo akamoria metĩkĩre kũhĩtũkia ũndũ ũyũ. Oho Kiptoo nĩ ongereire na kuga atĩ thirĩ ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya from low risk in 2014 kana nĩ mahotete gũtigĩrĩra atĩ thirĩ ũyũ nĩ wakorwo wĩ manageable, no magakiuga atĩ ona mũkĩrĩ manageable, agakiuga atĩ harĩ bata wa ũndũ ũyũ gũkorwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ CS Njũgũna Ndung'u nĩ atanyĩtwo kũrũgama kũrĩa mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. Kwĩrĩkanĩte atĩ bill ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthoma nĩ bill nene, kuona atĩ ĩna page 199, 229, na ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthomwo gwa kahinda ka mathaa matanyihĩire 3 mũthenya wa ũmũthĩ. Thutha ũcio ĩgwĩcoka kana nĩ ndagũtarĩria wega atĩ mũthenya wa mũico wayo gũkorwo rĩgĩtamanio nĩ atĩ thutha wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkinyio kũrĩa mbunge-inĩ nĩ atĩ rĩu no gũkinyĩria tarĩki 30. Ririkana financial year ĩthiraga mweri ũyũ, ambunge makorwo makĩmĩhĩtũkĩtie kana gũkorwo makĩmĩgũithĩtie. Mũndũ ũĩkaine ta June kana tuma mweri wa May, thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo public participation ici irakĩrĩ kuo na makĩria nĩ kamĩtĩ ĩyo, tũingĩraga rĩu mweri ũyũ tũrĩ wa June. Koguo the CS of the national the CS national presenting of the budget in parliament nĩ ĩrĩa ĩgwĩkwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na kwĩrĩkanĩte atĩ ũndũ ũyũ waguo nĩ ũgũkorwo ũgĩtabanio hau ũguo gatagatĩ-inĩ ka mweri wa June. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 13, koguo ũndũ ũyũ waguo nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩte tarĩki 15 mweri wa June, koguo nĩ kuga mid of June na gũkinyĩria June tarĩki 30. Koguo nĩ gũkuga atĩ ambunge mena 30 work, 15 days nĩguo gũkorwo makĩtũkĩtie ona kana magakĩgũithia ũndũ ũyũ. Ndiũ woni waku nĩ ũrĩkũ na makĩria igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna? Nĩ tũgĩetereire tuone ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩgariũra. Facing Mount Kenya, Ruto visit 6 to a calm receptive region. President William Samuel Ruto na makĩria nyonero ũrĩa wonekanĩte gũkorwo magĩũkanĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua oro hamwe na mũndũ wĩtwo former President Uhuru Kenyatta, na makĩria thutha wa kuonekana ta kũrĩ na ngũĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza government. Gũkĩrĩ ũguo, kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũĩkaine ta Rigathĩ wa Gachagua akorirwo akĩmbũka rwĩmbo rwa kũina "One man, one vote, one shilling", nĩ ũndũ ũrĩa wonekanire gũkorwo ũkĩarara kana ũkĩarahũra mbara njerũ na makĩria gĩtarũ-inĩ Kenya. Nĩ ũndũ twanĩte mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩarĩria arĩmi na makĩria kũrĩa mwena wa Murang'a mũthenya wa ũmũthĩ. Maya mokĩte rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mĩraa na mũgũka gũkũ bũrũri-inĩ wonekanĩte gũkorwo ũgũthĩtwo igũtha inene, rĩrĩ kwĩrĩkanĩte atĩ kaunti iria cikoragwo ikĩendia kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mĩraa na njĩra nene, Meru, Embu, Tharaka Nithi, cionekanĩte gũkorwo itubĩte kuma atĩ kana kuma hĩndĩ ĩrĩa kuma gĩcigo-inĩ kĩa Coast region kana kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ makorirwo magĩkĩanĩrĩra na njĩra nene atĩ matikwenda ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Mũgũka ũrehagĩra bũrũri wa Kenya makĩria ma mirioni 10 o mũthenya. Nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ ĩmwe ya biacara iria ikoretwo ikĩarĩrĩrio na njĩra nene na iteithagĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeca nĩ ciakorwo igĩkĩũnganio na njĩra ithiranĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mũcemanio-inĩ na ũrĩa wakinyĩtio kana mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ akorirwo makiuga atĩ rĩu ma ũndũ wonekanĩte ta arĩmi a kahũa nĩ marakorirwo makĩoherwo thirĩ wao na ũrĩa warũgamĩire mũigana wa ciringi birioni 6.8 na makĩria, ũndũ ũrĩa ũkwĩrĩkanĩte atĩ nĩ ũgũteithĩrĩria gĩtarũ gĩkĩ. President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo rĩu ningĩ agĩkĩnina kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ngũĩ na makĩria iria ciumĩrĩte na makĩria iria ireyumĩririe kiumia-inĩ gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria gatagatĩ gake na mũndũ ũgwĩtwo his predecessor, former President Uhuru Kenyatta, kumanagia na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ wagi wake gũkorwo akĩrehwo akĩrĩhwo mbeca iria imwagĩrĩire. Nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie kamĩtĩ ya mwanya gũkorwo ĩkĩũmbwo na ĩrĩa ĩratongorio nĩ Felix Kosgei. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria ũhoro ũyũ wothe na makĩria kumanagia na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mũndũ ũĩkaine ta Kenyatta gũkorwo akĩririkanwo mũthenya wa Tuesday. Mr Gachagua nĩ akorirwo agĩkĩaria na makĩria na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ ngũĩ iria cionekanĩte gũkorwo igĩthiĩ na mbere. Rĩrĩ mĩario ya mũndũ ũĩkaine ta Mutahi wa Kahiga yonekanĩte gũkorwo ĩkiuga atĩ mũndũ ũĩkaine ta Gachagua nĩ arekora e haceke. Ririkana mũndũ ũĩkaine ta Kahiga mũthenya wa Sunday nĩ augire atĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩaheire thirikari ya Kenya Kwanza 3 million votes, na gũkĩrĩkana atĩ rĩu mũndũ ũĩkaine ta William Ruto nĩ atĩrĩkĩte kana nĩ ateanĩirie na njĩra nene gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Akenya nĩ magĩetereire kuona kana nĩ megũgĩkorwo na mũnini wake mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na gagĩthiĩ na mbere kana ũhoro ũyũ ũgakĩonekana gũthiĩ na mbere na kũmũrĩkwo gũkĩrĩkana atĩ Ruto oka mathĩna marĩa monekanĩte gũkorwo magũmĩire former President Uhuru Kenyatta ma mbeca ciake na makĩria cia retire na makĩria nĩ megũkorwo magĩkĩarĩrĩrio na njĩra ĩrĩa ĩithiranĩte oro hamwe na rĩu ningĩ kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ngucanio gatagatĩ gake na mũndũ ũgwĩtwo ti mũnini wa President Rigathi wa Gachagua, na harĩa cionekanĩte rĩu ta rĩu nĩho tũkĩra tũkauga atĩ ihu nĩ rĩrĩkĩtie gũte nguo. Ũguo tũrakĩaria ndĩrakĩonio mũndũ ũgwĩtwo former President Uhuru Kenyatta arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria kĩgomano-inĩ kĩrĩa arakorirwo agĩtwo kana agĩkinyia kumanagia na rĩtana rĩrĩa arakorirwo agĩikĩrio nĩ mũndũ ũĩkaine ta former President wa bũrũri wa Nigeria. Mbica icio cirakĩkorirwo ikĩrekererio ng'enda-inĩ mũthenya wa ira na kũrĩa arakinyire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria. Macio no mamwe ma marĩa mahetwo warie ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti the Finance Bill 2024-2025. Nĩ maingĩ mahithanĩtio thĩinĩ wa Finance Bill ĩyo. Ririkana Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũria ambunge mũtigetĩkĩre kũhĩtũkia nderetio ya watho wa kĩgĩna. Rĩ nake minister wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ Njũgũna Ndung'u athiĩte na mbere na kũria ambunge ona mũtigecirie kerĩ wona hakinya nĩ hau, ĩtĩkĩrai kũhĩtũkia ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna nĩ amu bũrũri nĩ ũrabatara mbeca. Nĩguo kiuga atĩ we Wanjikũ wa kawaida niĩ nawe nĩthiĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka kuona atĩ Akenya amwe nĩ maugĩte atĩ tũtirarega kũrĩha magoti gũkũ bũrũri-inĩ, no mbeca icio twarĩha magoti itwaragwo kũ na irutagithio wĩra atĩa? Nĩ tuonete mbeca na makĩria mũhũthĩrĩre mũru wa mbeca gũkĩrĩkana ta mũndũ ũĩkaine ta control of budget akĩgeria kwanĩrĩra mahinda kwa mahinda ũhoro ũrĩa kana ũhoro wĩgiĩ mbeca ũrĩa ikoretwo ikiungumio na kũhũthĩrwo ũru gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu kĩu nĩkĩo kana that's the biggest concern ya Kenyans rũcinĩ rũrũ. Ndenda twambe tũikirie tũgĩcokeria tũgũcokeria na ndereti itũ na makĩria wona twacokereria nĩ tũgũkorwo rĩu tũgĩkũhe kamweke ga gũkorwo ũgĩtũikĩria kĩũria gĩaku ona kana mũhwa waku rũcinĩ rũrũ na makĩria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twambe tũikirie nĩ tũracokereria.